Gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũtũmĩte kũgĩe na mĩcenjeria ya maũndũ. Kwa mũhiano mwaka ũyũ mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ megũkorwo na ũgarũrũku mũnene. Mahinda ta maya nĩguo andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ makoragwo makĩoha thabarĩ cia gũthiĩ icagi-inĩ ciao gũkenanĩra na aciari, no mwaka ũyũ mũingĩ nĩ ũrĩtio kwaga gwĩka guo amu kũu nĩ kũiga mĩtũrĩre ya andũ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Andũ othe memenyerere mũrimũ-inĩ wa corona na barabara-inĩ, mũndũ wothe gũkorwo agĩtwarithia ngari nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya atĩ nĩ mĩoyo tũkuĩte, na to ngari cia matatũ nĩ nginya personal. Na andũ maka family gathering atũgatuĩka ta tata wanyu nĩ oka nĩ wamũkumbatĩra nĩ ũthire kũnyita cũguo, nĩguo tũkweneza mũrimũ gũkũ. Mũndũ aikare harĩa arĩ, atũmĩre thimũ, rĩu gũtirĩ cũcũ ũtarĩ thimũ, gũtirĩ kazi nĩ ũtarĩ thimũ, no ũhũrĩre kazi nĩ yaku thimũ. Okorwo nĩ ũmwendete mũno tũmĩra thimũ, mũtũmĩre M-Pesa na nĩ ekũgũthuka nduka-inĩ hau agũre okorwo nĩ kilo ya mũtu, athondeke cabaci kana agũre gakũkũ arĩe na nĩ egũkũrathima. Turacera muciĩ ũyũ wa cũcũ wani itũũra-inĩ rĩa Gathima-inĩ mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na Kandara, kũrĩa tũrerwo thigũkũ cia mĩaka ĩyo ĩngĩ ciana na tũcũkũrũ twake gũkũ nĩkuo macemanagia makarĩanĩra na gũkenanĩra ũndũ ũmwe na gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ tũngĩrakorirwo tũkĩ-expect gũkorwo twĩna ihinda rĩega rĩa gũcemania na bamĩrĩ itũ, ona bamĩrĩ iria ingĩ tũrĩanĩre na tũnyuanĩre, no nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũkĩte tũgetĩkĩra oro ũguo na tũkera Mwathani athi na mbere agĩtweheragĩria ũndũ ũyũ, nĩ tondũ ona haha tũkinyĩte nĩ Ngai ũtũkinyĩtie. Mwaka ũyũ macemanĩtie o arĩa maikaraga hakuhĩ na gũkũ nĩguo nao mathingatithie mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ta kwaga nginya gũkuhanĩrĩria. Hoka nĩ nginya kũrĩanĩra hamwe, andũ othe maraikara nja nĩguo mũndũ araihĩrĩria ũrĩa ũngĩ, na nginya gũtirĩ kũgeithania na kũhĩmbĩrania onokorwo mũtiĩrĩgaine na mũndũ aratinda ekĩrĩte mask. Ĩno ũritũ mũnene nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ watũkorire, no tũtirũ tũngiuga tondũ Ngai nowe ũĩ gĩtũmi kĩaguo na nowe ũkamenya ũrĩa akaũnina. Rĩu njĩre andũ magerie kwĩmenyerera, o Ngai agĩtũteithagia nĩgetha ũtige gũtherema makĩria. Na kuona andũ aingĩ mwaka ũyũ nĩ marũgamirio mawĩra na biacara igĩthũka, kĩu nĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmĩte andũ makorwo matarĩ na ũhoti wa gũkenerera mambura maya. Kwĩna maũndũ maritũ mekuo nĩ ũndũ wa mũrimũ, no tũrahoya Ngai atũhe thayũ kahinda-inĩ gaka kũrĩa thigũkũ, nĩgetha tũkũngũĩre gũciarwo kwa Mwathani witũ Yesu Kristo. Ona kwĩna moritũ macio andũ nĩ magerie o ũrĩa mangĩhota gũteithia ũrĩa wĩna ũteithio ateithie ũrĩa ũtarĩ. Ũndũ ũngĩ ũratũma andũ a Murang'a kwaga gũkenerera nĩ mathaa ma kabiũ, kuona kũrĩ andũ amwe mathiaga makanitha-inĩ gweterera gakenge gaciarwo, no ũmũthĩ ũngĩgeria gũcererwo nja waya gwĩkora ũkĩheo kĩraro ceceni-inĩ ya borithi na ũkinyio igoti-inĩ nĩ kuna watho wa kabiũ. Tiga nĩ mũrimũ wa COVID-19 stage 10 ĩngĩiyũrĩte andũ magĩthiĩ gĩcagi, no kumana na moritũ marĩa magũmĩire bũrũri o mũndũ arenda kũrĩra thigũkũ harĩa arĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.